tugiti hathaini wa tabarira ya kimuri ni ndona ona mbeu njithi mundu roria kuri kimuri mwana wa primary level kumugiria computer ni kumute kana ni kumuteithia njuriria kiuria kiu kama ukuma Thika. Shida tu ni wazazi wanaona tukiwa kwa simu wanasema tunaona vitu mbaya na ati inaleta cancer. Sasa sijui hi Noro, I'm good game streamer. I have been trying to sell my games in YouTube and online, but all in vain. How can you please advise me? Ucio ngene arenda guteithio ni undu wa nyimbo aiko ni nyimbo no guka na ni kaundu raithi muno uke na nyimbo ciaku urehe he contract ukuingira wandike na nyimbo ciaku cingirio skiza hau atikoragwo ati na ndereti nene ndore kanya mugutinia ukurehe rwimbo rugima tugutinia ithue we ukurehe tuo rwimbo okay to digitize. Okay. So ne oyo gyakauga you're very right. Nowadays everybody is a journalist and a media owner. As long as dena thimo neguhura bisa na nyandike kaundu na ndume na ndumone no kiuria ni atiriri nguthondeka mbeca atia nicio ciuriria andu ni marenda guthondeka cekeri no ni mararigwo megucithondeka atia haha thiini wa platform ino online. Nyambe njokeri ucio worio horo wa ciana ciake mwana wa miaka 12 mwana we primary mwana uyu arathondekire mbeca nyingi muno thiini wa thi na YouTube ri arwa miaka 8 arathondekire 2.6 billion miaka 8 2.6 b yes miaka 8 mwana ucio atirithitio ni nyina aciari itu ri mendaga maikare uguo mahuruke mature hau ciana ciitwarage mwana waku ungienda athondeke mbia YouTube we mwenyewe no nginya ukorwo ukiunderstand maundu ma no mugaidi mwana no magirira aciari umugaidi uri ukwenda thi na ni guthondeka mbeca na nyamu icio. In fact ona he muciari ungi uranjiraga ni guthukia mwana ndiramwira in fact ni ona ndira propose mwana wa miaka 8 hururio agene gukorwo akihota guthondeka thimu na gwika programming guku twakiona kari system ino njeru ciana twaciona na ihato ikihata thoko da kwila bwana ndiri tu ciana citu ino ni external drive hari ithuwe no hari ciana citu irathi haha ciana ici cianyu ni digital urewe wathaka mubira wako wathondeka mubira wa maratathi we ciaritwo na haha na nikieka kaundu kanini na thimu karigagwo uriekire ahutia thimu yaku no karemo ni gucokia tondu kaundu kau ni psychological ni time yake aciaritwo nyamu icio ci haha mutwe-ini ungikimugiria guthaka na guikara maica maria aciaritwo ariri mwana waku ithe tiwo wituro turehagira university tukageria kuhuriria tondu no wake muhurire bia karema no ngro kana kau jengari tondu maita maingi andu mareci ati gwikira tu content ati gucia no rituro wige business model is a business model jenga kana kamwana gaka ri kau ka 8 years old gathondekire fortune 2.6 billion shillings ni ku review content of the new toys in the market ku toki ndoro ugu urathonde thiini wa YouTube ni kiu no ni nyina wagateithagia no nginya akohe muciari wagateithagia tiko na wina ugi ku muciari wage ni kwamba guthieceria ugi we amenye uria ciana ciake ingi benefit na mitandao eno no tikumeraga matigeke atia matikamehutie tondu guku ni guo thiri ukigegiria ciana ithie kuria thiri ri ucoke uturehere ciana hara university utwire tucitware kuria thiri na we no wagiciegiririe ndwa ni gutumiria muturire witu ithue undu uri ungi problem ya guthondeka mbeca haho ni ati no nginya akona system ya taicio cia view sasa cia content handu mundu ariri ndugukuriha mbeca wale content ugicenjania na ciringi content yoro uguo content ugicenjania na ciringi kana ucokaniriria andu giathi no na wacokaniriria giathi ri company ni kwambiria gugwetha ni undu wa brand awareness not monetization ne brand awareness mundu renda kwambiria company yake menyeke ri stage ya mbere ya marketing ni brand awareness YouTube ni mwe tumagira to brand awareness reason ya monetization ni yangikurema ithuwe kuremwo ri ni ati bado turanyita uhoro wa artificial intelligence tondu tari uri
we wĩna gĩathĩ kĩa andũ mirioni 2 wakorwo wĩna gĩathĩ kĩa andũ mirioni 2 rĩ andũ acio makũhete characteristics ciao ciothe wĩna gender wĩna kĩndũ tũgwĩtwo mĩaka yao wĩna kũrĩa maikaraga nĩ ũndũ wa GPS no rĩu tũtirĩ mwana ici tũtitwacie pushi tũthondekere software ingĩhotaga gũtabulate nyamũ ĩyo atĩ nĩ ũkũmenya harĩ andũ mirioni 2 hena andũ 200,000 maraikara Kasarani kana maraikara Mwiki followers yakwa a mĩaka 15 koguo agĩkorwo product nĩ ya mĩaka 15 rĩ acio ndingĩmaikĩria rĩ hatingĩaga segmentation yes hatingĩaga andũ 5 kana andũ 6 mekũgũra kĩndũ kĩu tondũ product ĩyo nĩ ya position kũrĩ andũ arĩa magĩrĩire rĩu ũngĩrora nyamũ ĩyo ĩno ya coronavirus rĩ hega kambuni karahotete gũpredict atĩ andũ aya mauma Wuhan the next areas iria ikahutio thĩinĩ wa thĩ nĩ Tokyo Bangkok marahotete atĩa marahotete through artificial intelligence makarora andũ arĩa mokaga Wuhan rĩ maumaga kũ mathiaga kũ magatabulate data ĩyo makona andũ aya mathiaga Tokyo na magathiĩ mũno Bangkok na Seoul koguo kũndũ kũu rĩ nĩkuo gũgakorwo gwĩ kwa mbere gũkorwo na thĩna wa mũrimũ ũcio na nĩkĩo kambuni kau karĩko ka mbere kuheana warning harĩ client yao nginya mbere ya WHO iheane matũmĩrire andũ ya artificial intelligence rĩu hau niho tũtarĩ tũrakinya tũngĩkinya hau na niho twerekeire nĩ twahota gũthondeka mbeca iria ciothe tũkwenda na nginya Facebook tondũ tũkũhota gũsegment na niĩ ona ndoka Inoro nĩ ngũhota kwĩra Inoro atĩrĩrĩ andũ aya akwa rĩ nĩ andũ mirioni 2 mehana nĩ age ĩno na andũ no mende product ĩno na nĩ ũkuona Google nĩ hotaga na nĩkĩo wĩ gũthiĩ search kĩndũ Google-inĩ rũciũ ũkoraga nĩ makũrehera ga story o ta kau tondũ nĩ mahotaga gwĩka ũguo nĩ maratũmĩra artificial intelligence njega imwe ici citũ twagĩrĩire nĩ gũciĩpushi iria ciĩga machine learning na nyamũ ici cia Python itũthondekere software ingĩhota gũtũteithĩrĩria gwĩka ũguo nĩkĩo tũthiĩ na mbere na gũthondeka he bũrũri ũyũ ũretwo Facebook ndio kile tuma andũ aingĩ matinde makiuga indo nĩ ira trend atanga Twitter I think ina andũ mirioni 2 if I'm not wrong gũkũ Kenya andũ kĩndũ ta mirioni 400 million ni ti bũrũri mũnene compared na bũrũri ũgwĩtwo Facebook ũyũ wĩna andũ makĩria ma birioni 2 andũ aitũ megwĩka atĩa magethe kuma kũ tondũ ũcio mũgũnda mũnoru mũgũnda wĩ tayari rĩu no kũhanda na kũgetha problem ya andũ aitũ nĩ atĩ matũraga marumanaga kũu na he ũndũ Kuria auga atĩrĩrĩ ũngĩthondeka ka video gaku rĩ ũgatwara review sasa kana ũgatwara review sasa rĩ nĩ ũkũhota gũgashare through Facebook na wagashare Facebook rĩ tondũ kĩrĩ na andũ 200,000 rĩ andũ acio 20 rĩ makona rĩ megũkonera view sasa tondũ link yako lead to view sasa otore YouTube otore andũ mekaga YouTube ũgashare ũgekĩra mbica YouTube no ũkamĩshare Facebook ĩyo nĩyo njĩra ĩmwe ya gwĩteithia na Facebook right now tondũ Ori oragia viewers aingĩ YouTube na views sasa rĩ toguo rakĩrĩhwo mbia andũ nĩ matige kũroraga nyamũ ici ta nyamũ cia gwĩka atĩ cia kũrumana na maũndũ ta macio nyamũ ici nĩ nyamũ cia gũcreate brand yaku nĩ ona makaga mũno ngĩona andũ makĩrumana na politician tondũ nĩ mwakĩra brand yaku ũkĩmũruma na we ndũra benefit nene we ĩyo nĩ njĩra ĩmwe andũ mangĩhota gwĩteithia na Facebook akohe kaũndũ reka wathondeka content mĩciĩ now make sure nowera arata kuma share to different groups no na ĩgakorwo content iyo rĩngĩ ta views sasa kana no call views sasa nĩ megũkĩhota gũteithia gũshare nikio ĩgĩ na viewers aingĩ handũ nĩ gũthondeka mbeca ũguo nĩguo ĩyo nĩyo njĩra ĩmwe ya gũthondeka mbeca na Facebook nyamũ ici rĩ the last 15 years ingĩakoretwo live ihinda rĩa gũcokanĩrĩria andũ. In fact ũngĩrora nyamũ ici ciothe ithondeketwo between the year 2004 and 2015 nĩrĩo nyamũ ici ciothe irathondekirwo twagĩrĩire nĩ gũkorwo tũkĩũria atĩrĩrĩ andũ nĩ macokanĩrĩrio what next na nĩguo rĩu ndĩrauga ũhoro wa artificial intelligence
ati andå aya macokanĩrĩirio rĩ tũngĩmahũthĩra atĩa decision making cia biacara kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩũria na nĩkĩo tũrera ciana ti wĩra tu wa gũtiga no nginya harĩgĩa na innovation o ĩngĩ no nginya harĩgĩa na innovation yo na ĩngĩ business modeling ingĩ cia gũtũmĩra information ĩno na rĩu tume kuma kwĩ niĩ nawe Njenga nawe twambĩrĩrie kwĩyũria atĩrĩrĩ nyamũ ĩno ĩtagwo kamera ĩno rĩ ĩrĩtũhe atĩa data physical product igũtũhe atĩa data nacio na kĩo tũgeria ũhoro wa internet of things internet of things atĩ niĩ nawe rĩ nĩ tũhotete gũshare data no we niĩ nawe tũtihotete gũshare data na physical things tũkuona atĩa data kuma kwĩ physical things nĩkĩo tuongerere data itũ tũhote kũ make decision kũu nĩkuo tũrorete in the next 15 years Jabaira tũgĩtiga kiugo kĩa mũico mũndũ witũ na andũ maroria megũkuona atĩa Okay. Andũ no moke gũkũ kwa Royal Media Services. Megũka kũ? Dennis Pritt Road of Malim Juma. Moka moria kuria. Moke moga timu nene menda gũka kwa Skiza. Kana kuraihu no atume message ya email kuri skiza@royalmedia.co.ke. Tũgũthiĩ na mbere na communication. Rĩu kiugo gĩaka kĩa mũico ya ugo togo horo wa curriculum based curriculum ino andũ nĩ makwenda rĩu mamenye raici ndũrathoma nĩgetha ũthiĩ wandĩkwo ũrathoma nĩgetha ũthiĩ wĩyandĩke na internet na thimũ tũtige ignore tũraririkana kahinda hau thutha Uber moka Kenya andũ a taxi majire kũmahũra na mahiga gũcina ngari ciao. They were trying to stop something that cannot stop. Na nĩmonire nĩ mabĩrire Uber no era operate nĩguo kũmĩre ĩngĩ nyingĩ mũno. Koguo thimũ is the next thing. You can now create content yaku na thimũ yaku na no share in platforms that are available na no ũthondeke mbeca. That's my final word. Thank you Njenga. Tukiuma na muthuri ti Daniel Kuria kuma gũkũ Skiza gũkũ Royal Media Service na Services ngi ndagĩtarĩ David Kavata kuma Kirinyaga University na Multimedia University muthenya wa ũmũthĩ hwaĩ tũkorwo twĩna Michael Njenga na Professor tũkorwo tũkĩnyita ũgeni Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua kuma Naivasha nĩ maũndũ marĩkũ mararirie kũgũ kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ thĩinĩ wa radio Inoro. Tũgũthomete ithagumia macakaya 3:25 26 27 atĩ mwathani nĩ mumandũ harĩ andũ othe arĩa mamwehokaga na mamũcaragia. Macakaya 3:25 26 na 27 mwathani nĩ mumandũ harĩ andũ othe arĩa mamwehokaga na mamũcaragia. Nĩ wega gweterera ũhonokio wa mwathani mũndũ ahoreire kuma mũndũ arĩ o mwĩthĩ nĩ wega kwĩruta gũkiragĩrĩria. Njenga no akĩigua ũhoro wĩgiĩ internet of things tũgĩkorwo tũgĩthoma maũndũ macio na akwa nĩ mwene Njenga no kũgorwo kĩndũ kĩmwe nĩ bad manners gũtonyia mũndũ thĩinĩ wa group ya WhatsApp ũtamũrĩtie. Very bad manners. Either kana nĩ mathiko kana nĩ kĩ kana nĩ mĩrimũ. It is bad manners. Nĩ wega kũhũrĩra mũndũ thimũ ũmũrie gwĩkire. Njenga no tũtigane nawe haha ũtekĩrĩte data on wekĩra ũkore message 50 we group hakuhĩ kenda ndatire group ũkũrĩtie atĩ mara nĩ cio hiki atĩ mara nĩ cia rũracio anga mara nĩ cia kĩ rĩu rĩ ndũkĩhũre tu thimũ mũndũ ũcio mwĩre gwĩkire coke ũririkane namba yakwa ya thimũ nĩ namba private na we ngũhete namba ya thimũ nĩ wehete rĩrĩa wanjĩkĩra group-inĩ ũtanjũrĩtie nĩ kũ expose namba yakwa kũrĩ andũ itekwendaga kũhe namba yakwa koguo nĩ mĩtugo mĩũru ũngĩenda gwĩkĩra mũndũ WhatsApp-inĩ please abomorie kana nĩ wega na SMS nyingĩ. There is also forex trading. Nĩ ndona andũ aingĩ mũno marathondeka mbeca na kĩndũ gĩgwĩtwo forex trading. He mũndũ rauga mũndũ agĩrĩirwo someone can do it while studying at the university. Students have become millionaires while still in their third year of study. It is very profitable and one only needs to take a small 3-month course forex trading and can begin at that journey. Oyugia kauga morning kiburi amobui kumakavete. I earn a living through online money. Left offices a long time ago
It's online, found online. Nowadays, it's either you use your smartphone or it uses you. Thimu yaku either umetumire uria kwagiriire kana igutumire. Tago Michael Kuri Jackson. kunia kugeithia muno wa Roberts ajira atiriri arathire China maratumira to ni WeChat kama marameta WeChat riu araordire pizza na ritho Korora tu akamenya ugakireha karareho na ti robot karerehe hau uguo tondu turabatara mundu ati waiter. Very nice. Niho bururi na thi irorete. Koguo waga kwivanga ni ukuvangwo. Tago Michael Jaga mutindie thayo. Mugirori magukumia nake Jehova Ngai amurathime.